Gatonya no wega nĩ gũkĩũria kĩũria kĩa mbere no gũgĩciragia kĩa mbere nĩ gũkiuga atĩ ũkĩgeithie cia mwaka mwerũ jameni. Akĩaria radio-inĩ ya Kameme na ingĩ iria imemerekagia na rũthiomi rwa Gĩkũyũ, President Uhuru Kenyatta nĩ atĩtĩrithirie atĩ kĩoneki gĩake harĩ BBI gĩtitongoretie nĩ ũteti wa mwaka wa 2022 ĩrĩ nĩ gĩa kũhang'ĩra na gwetha kĩhonia gĩa kũnina mathĩna marĩa mokaga o thutha wa mĩaka 5 Akenya mathurana na kũrikia bũrũri ũyũ irima-inĩ iriku. Na bata witũ nĩ tũmenye nĩ atĩa tũngĩka tũtigĩrĩre atĩ thakame ya mwana wa bũrũri ũyũ ndĩgaitĩka rĩngĩ nĩ ũndũ wa gĩthurano. Nĩgetha tũtuĩke atĩ twaingĩra gĩthurano rĩngĩ rĩ, tũtigakorwo tũgĩcindana ndũrĩrĩ ĩno na ĩno, tũgakorwo tũgĩcindana ũhoro wa mĩũmbĩre kana ũhoro wa meciria kana ũhoro wa sera kana ũhoro wa programs iria andũ menacio. President oigĩte arĩ na kĩeha nĩ ũndũ wa ũteti ũrĩa ũratwarithio na mbere gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya na kambĩini cia tene cia gĩthurano kĩa mwaka ũkĩte, handũ ha atongoria kũrutĩra wĩra mũingĩ na gũteithĩrĩria mathĩna marĩ kuo nĩguo kũguna mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ. Na niĩ kĩrĩro gĩakwa kĩrĩa kĩnene nĩ atĩ handũ ha atongoria kwamba kũrora mathĩna macio na kũrora maũndũ marĩa mabata mangĩguna andũ aitũ, mararora ũhoro wa siasa cia 2022 magĩtwaraga atĩ ĩno nĩ ũndũ wa ng'ania atĩ ĩno nĩ Raila tũratwarithania nake. Nĩ handĩ ndamwĩra atĩ niĩ gĩkĩ ndĩreka nĩ ũndũ wa ng'ania, atĩ niĩ bata wa kũrĩa mũnene nĩ ndute wĩra ũrĩa maheire wa kũrehe maendeleo na wa gũtigĩrĩra atĩ bũrũri ũyũ andũ aitũ matikarũa rĩngĩ. Nĩ orĩtie ateti na atongoria a Mount Kenya kũnyitana nĩguo mũgambo wao ũkorwo ũkĩiguĩka, akiuga we ndekwĩrĩhĩria nĩ ũndũ wa irumi iria akoretwo agĩtũngio, tondũ muoroto wake nĩ gũtiga bũrũri ũrĩ na thayũ ũnyitanĩte na kwamba mũthingi mũrũmu wa ũthii wa na mbere. Tũtige kũrehe siasa nduni cia gũthũkia kĩndũ kĩrĩa gĩgakorwo nĩ gĩkaguna andũ aitũ tũgĩthiĩ na mbere. Kũrehe siasa cia kibinafsi handũ ha kũrehe siasa iria ikarũgamĩrĩra ma na haki ya andũ aitũ a bũrũri wa Kenya, tũtekwĩũria nũ wĩgĩtĩ-inĩ nũ wĩthingira wa iregi kana ũtarĩ. Na ta ũrĩa mũhuhu ũkoretwo ũkĩhũrwo atĩ president nĩ atiganĩire gĩtarũ kĩa Mount Kenya, Uhuru nĩ oigĩte maũndũ maingĩ nĩ makinyanĩirio, kũrĩa tabarĩra nyingĩ cia ũthii wa na mbere ta mabarabara na ũrĩmi igacirithĩtio na njĩra nene. Handũ ha kũranagia haha watuĩrire na ndwekire, tũkeranaga nĩ watwĩrĩire nĩ twamĩona nĩ thengio nĩguo. Na hau noho tũgacoka tũke tũiguithanĩria atĩrĩrĩ, mũkuona twĩke atĩa na tũkaiguithania hamwe o ũrĩa twaiguithanirie rĩrĩa mwaheire kahinda ga gũtongoria bũrũri ũyũ witũ mũthaka na mwega. Nĩ akũmithĩtie arĩa marahũrwo ũteti makĩhenanagia mbeca nyingĩ na ikũhũthĩka harĩ ũkinyanĩria wa BBI, akiuga ici nĩ ndeto itarĩ na mũthingi wa gwaka, amu ũguni ũmwe mũnene ũkũrehwo nĩ BBI nĩ ũgai wa kĩgĩna kũringana na ũingĩ wa andũ, na gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩkĩo gĩgũkorwo gĩkĩihũrĩrwo itaha inene. Kĩrĩa tũrenda nĩ indo icokere andũ, nĩguo tiga gũka haha kũhĩngĩca iria maiyaga o mũthenya nĩ ikĩrĩte birioni icio 2. Andũ aya nĩ bure tondũ rĩ na ndikũhetiga gwĩka atĩ kuuga ũguo tondũ ũrenda gũtwĩra atĩ nĩ ikũhũthĩka birioni 2, nĩ ikũhũthĩka ndiwe birioni 1, nĩ ikũhũthĩka kĩ. Ithuĩ bata witũ nĩ mbeca iria igũcoka mĩhuko ya andũ, iria igũcoka kũrĩa macinani, iria ikũrũgamĩrĩra andũ aitũ. Mũtongoria wa bũrũri no ateteire mũrũgamo wake wĩgiĩ rĩendekithia rĩa mũthiũrũrũkano wa gĩturwa kĩa president, akiuga Kenya nĩ nene gũkĩra kabira igĩrĩ iria ciathanĩte bũrũri-inĩ ũyũ kuma Kenya ĩgwatĩre wĩyathi. Gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na uwezo wa gũtongoria bũrũri ũyũ. Ũko twenderie maũndũ marĩa andũ megũteithia kana mekũguna andũ. Ũroka kũhũrithia andũ nĩ ũndũ wa kĩ? Ũroka kuuga atĩ ũguo mũthuri ta ũcio ũrathire agacinĩrwo ngari yake na aracinĩrwo nĩkĩ? Tondũ handũ nake gĩaka accident na gũtikĩrĩ mũndũ ũtagĩkoragwo na accident, no gũcina ngari atĩ tondũ atĩ nĩ atuĩka nĩ a dynasty. Mĩario ya president nĩ nyitĩtwo mbaru nĩ atongoria ona mũingĩ, makiuga rĩrĩ nĩ ikinya rĩa bata na mũingĩ wa Mount Kenya nĩ wagĩrĩirwo gwĩcũrania na kũmenya mabataro mao. Thikĩrĩriai mũndũ ũrĩa ũramũhe ndeto ciama, na ndeto ciama nĩ iria mũraheo nĩ president. Arithia na kwĩnyihia na gũthaitha andũ a bũrũri, na akiuga andũ arĩa aingĩ nĩ maramũruma nĩguo aririe kĩroko. Auga andũ aingĩ nĩ mamwagĩire kĩeni, no auga atĩrĩrĩ numai tu, no niĩ nĩ ngũruta wĩra ũrĩa mwaheire tondũ nĩ inyuĩ mwaheire na nĩ inyuĩ ngũtungatĩra. President akĩũria mũingĩ wa Mount Kenya gũthoma na kũmenya nĩ amaramahenĩa na ũteti ũtarĩ na kĩguni na ndũngĩita kĩndũ kuma harĩ gĩkombe gĩtarĩ kĩndũ. Ona Gĩkũyũ nĩ oigire ĩinũkaga na kĩrĩa mere. Ngĩribotera Kameme TV, njĩta Gĩtaũ wa Wanjikũ.